Nĩ ngatho nĩ twacokereria turamũrĩka ũhoro wĩgiĩ uigiririki mabarabara-inĩ twĩna David Kiarie. Uyu nĩ mũrũgamĩrĩri wa Association ya Road Safety gũtigĩrĩra nĩ twanyihanyihia mĩtino oro hamwe na ikuũ, maũndũ marĩa monekaga matarĩ mega mabarabara-inĩ. Tũkũhutagia ũhoro wĩgiĩ matereba na nĩ akorwo agĩtara na kũrũnga icũrĩ ĩto nĩcio tũrakĩrũnga, na nĩ twakĩona o mũndũ haha nĩ mbara ĩrĩa ĩragwo o ya mũndũ, nĩ tondũ naguo mũtino ndũrĩ hũndi no tũrigĩrĩrie na maũndũ marĩa tũratarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ matereba-inĩ, na nĩgetha tũgũkũhorokia wa mĩakĩre ya mabarabara. Kũrĩ kũndũ ũthiaga ũguo ũkona haha seriously haha hatiabatie exit handũ haha rĩ, haha hatiabatie road map ciĩtagwo atĩa naming icio gũcora na maũndũ ta macio. Tũthiĩ na mbere ũguo wa gweta matereba gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kaũndũ agĩrĩirwo gwĩka tondũ arĩa maratwakĩra barabara, tondũ tarĩu nĩ ũrona barabara ya bypass tũkoretwo tũkĩnegena barabara ĩyo yakirwo na ĩgĩkĩrwo roundabout gatagatĩ na nĩ highway ũngĩkĩra atĩa roundabout ĩrĩa harĩa Ruiru. He maũndũ twagĩrĩirwo kũrora ona mainjinia maitũ mathomithĩtio magathoma, no maũndũ mangĩ mareka wathiĩ ũkaga gwĩtĩkia, ũgakora barabara nĩ yathira, ũgakora yathira ĩno ĩngĩ nĩ yaingĩra. Ũguo nĩguo bypass area, na nĩ tũthiĩte na nĩ tũramerĩte nĩ twĩkĩte audit yayo na tũkona barabara ĩyo na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo tondũ ĩyo yakĩtwo purposely kũraga andũ, tondũ mũndũ ũtaramenya barabara ĩyo gwĩka mũtino nĩ raithi. Nĩ marekire wega rĩu nĩ manjĩtie kũmĩtua highway which is okay, atĩ ngari cia mĩena yothe irathi, no mũndũ ũrenda kũingĩra hena mũtino mũnene mũno na barabara ĩrĩa kuo nĩ tũtige gwĩciria ũhoro wa ngari, tondũ barabara to ya ngari ona andũ mahũthagĩra barabara. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, handũ haha hena taũni, mwena ũyũ wĩna taũni, andũ aya megũkĩra atĩa moke nduka ici, tũkameciria tũkamenya atĩrĩrĩ nao nĩ magĩrĩirwo footbridge. Ũngĩthiĩ barabara ĩyo ndĩrakwĩra ona harĩa matatũ ĩkũrũgama hatirĩ, koguo irũgama barabara barabara. Koguo ona tũkĩraga matereba, mũndũ ũyũ ũthondekire barabara ĩno agagũthondekera andũ stage rĩ, handũ ngari ikwehera, handũ hau nginya nduthi irũgamaga barabara. Koguo ũgakora arĩa mathondekire barabara ĩyo matieciragia ũrĩa mareka, tondũ barabara yagĩrĩirwo gũthondekwo twĩkĩrĩte maũndũ ma safety thĩinĩ wayo, tondũ nĩ barabara nĩ barabara ĩrĩkuaga andũ nduthi nĩ igũkua, tondũ wĩra no nginya na barabara yathondekwo rĩ handũ nĩ gũkũra hakũraga. Koguo gĩthondekwo arĩa marathondeka makamenya handũ hau nĩ gũkũra hegũkũra, na hakũra andũ megũkorwo marĩ aingĩ, na nĩ gũkwendwo andũ a gũkua, andũ a matatũ nĩ megũkua, andũ a nduthi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na handũ hao mararũgama. No rĩu ũngĩaga kũmakĩra handũ na mũndũ nĩ okire nĩ arenda gũthiĩ, mũndũ nĩ arenda gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, gũkĩra atĩa handũ hau nĩ dangerous. Ũkoraga nginya mũndũ ũrathiĩ na magũrũ gũkĩra barabara ĩyo nĩ thĩna mũnene mũno, na ngari ici iroka itengerete. Koguo arĩa maraka mabarabara keneha na nĩ tũmandĩkĩire marũa mathi marore ũrĩa barabara ĩyo mangĩmĩka, tondũ with time nĩ kwanjĩrĩria kũraga andũ na already nĩ yambĩrĩirie. Kwanza kũrĩ wĩra marutĩte mũru mũno nĩ ndawaragĩrĩria nĩ tondũ ndathiaga ngĩthiĩ wĩra ngakora Nissan cikurumanĩte bara, ũgakora barabara ĩno ĩgwĩtwo Waya kĩreke ta example hĩndĩ ĩno ĩrakwo nĩ ũtukũ biũ na nĩ gũcenjirio diversion na ndũngĩciona, na nĩ ũtukũ rĩu ũrĩa ũmĩtigire rũcinĩ tiguo ũgĩkĩhĩtũka hau gũkora ihana ndĩcio ũrangari hau. Ũgakorwo ningĩ maturamu maya marũgamĩtio mabarabara-inĩ na mahiga manene ma block, arabu kwĩna andũ aingĩ mũno ya Waiyaki nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mwaki wa barabara ĩyo, atĩ ona akĩrĩkia gwaka barabara ĩyo nĩ agĩrĩirwo kwĩyũria nĩ andũ aigana makua ruta wĩra ũyũ ndĩraruta, tondũ ona na nĩ tũragĩkena bams ti nyamũ ya gũkĩra machine wĩkĩre bams, atĩ mũndũ athire wĩra atiga hatirĩ bams akĩinũka aroka akĩmenyaga okĩrĩa hĩtũkĩra, ũgakora bump ĩyo nĩ yoraga andũ kana nĩ yoraga mũndũ, tondũ nĩ agĩrĩirwo gwĩkĩrwo na andũ makamenyithio atĩ mũthenya fulani nĩ tũrĩkĩra bandũ hana, na andũ makĩhĩtũka rũcinĩ makamenya mũgĩũka haha nĩ mũgũkora hena no rĩu ũtigire hatirĩ bump. Koguo we ũkiuma wĩra-inĩ waku kana ũrĩa ũgĩthire akĩnyua twĩrĩ atigire hau hatarĩ bump, agĩũka rĩ aroka ahĩtũkĩte nayo. Koguo nĩkĩo waigua ndakwĩra mĩtino ya barabara ĩtũnyitĩte ithuothe, ona we wĩikarĩte mũciĩ ũrathikĩrĩria hena itemi rĩaku wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtema. Tiga gũtonya matatũ ũrakora nĩ njũru ũkaingĩra gatangunia ya waru ũgatindĩkwo atĩ ndũngĩthũka mathaa ndũgacererwo. Nĩkĩo gwĩkaga ona tikava ũgĩcererwo na tũkuonage handũ ha tũgũtware irima tũtigakuona rĩngĩ. Koguo
nĩ wega o mũndũ oe itemi rĩake. Angĩkorwo nĩ ngari nĩ watonya na nĩ ũrona ndereba ũcio ndaratwara ngari wega na nĩ mbeca ciaku ũrutire wa mũrĩha nĩgetha gũkinyia harĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ, ũmenye mũndũ ũcio ndegũgũkinyia ona ũmũrĩhĩte mbeca icio ciaku ona kaba ume ngari ucererwo kuri uthiaga akwira we mwite itondo reke wite handu ha ukorwo we involved ni mutino tondu mutino ucio wona wa kuhutia umuthi uyu riganirwo ni insurance iria twina cio ati ni iguguteithia ati ni insurance iraguteithia ndirakwira ni mwendie mugunda mwendie kiria giothe mwina kio ciana ikorerwo nakio koguo ni twagirirwo o haria tuikarite tumenye atiriri ni ithio twagirirwo kwirora na o mundu erora na utigirirwo nawe unyitite kari yaku ibarabara umenye barabara iti yaku ibika ati ungiuraga mundu guthiago yake wati yes very true ibare ni to ithuothe tawo ya ndende koragwo hakanitio ni heragio kihiga kimwe makoraga ruthingo you can imagine na ni highway ati ngari hau niho iregonyera ire uma mwena uyu handu icoke kunene iringi okorwo mundu aregarurira na kuria kino ukona aregarurira gitagati-ini giake na aria mathondeka no mathondekire gacira kau na ni gacira ukigarura mundu uri ungi wina kuria ndarakuona koguo barabara iyo yawa yakiwe ni yoraga andu ni yoraga true na ni andu ingi muno makwirire barabara-ini igithondekwo koguo ni twagirwo kumenya na riria barabara igathondekwo ni wega aria marathondeka makagia na uigiririku na ministry ya mabarabara ikihe andu contract ni turenda mamenye atiriri ati riu ni turiroraga barabara ici koguo tiga kuheana murie bia na engineer uria wagirwo gwika wage gwika tondu barabara iyo wathondeka ikahuthirwo nginya ni ciana ciaku nginya ni andu aria anyu magoka koguo to andu aria we utoi mangikwira barabara iyo ona we ngikuragira hau very true hakinya ni road science to ni nyonaga na ni njega to ni twacithomaga na tugika driving no sometimes ni ta tugithomaga tukihituke kigeranio itondu ni ugicikoraga ringi ni njikire wega no ingiti njikire wega koguo wita muthomi na uyu mwikiri wa road science hau naho tungiuga atia reke twambe tuge road science muthenya wa umuthi yes koretwo tugiciaririria muno tondu wa mbere ona matereva maingi matui road science ciramanisha matereva maria mari hau kabere ndungirahitũkire watwaragwo nginya riria vorithi kĩndũ hũthĩre kiugo riria vorithi mũndũ aheagwo license no nginya ũngĩagerire vorithi nigetha ũheo license ũheo intali ni no nginya ũngĩamenyire ma science icio ciothe wonagio ũgacigweta imwe imwe no mũthĩ ũyũ ũkao license ũrehirwo mũciĩrĩ wamenya science icio koguo ona we ũĩ science icio be very careful tiga gũthiĩ gũkuonia atĩ ngari nĩwe wagĩrĩirwo kũhĩtũka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũroka ndoĩ ũguo koguo korwo wi careful ukamurora to uri ucio ndathiite cukuru na ni egukuraga riria mutino woka ri mutino nducaguraga wa ugutwaraga wega ugutwaraga uru we watuika involved ona we ngiona ni we gukua koguo na nikio turacokera no nginya andu macoke cukuru hindi ria twatindikite NTSA moke na digital driving license twaigite mundu ndakana heo license iyo abe acoke refresher course ona wathi thiciaja matereva ni macoka kindu gitagwo refresher college ugacoka ringi cukuru kurora kana uri okuo ugithimagwo tondu uria ndakwira mitino ndirarehu ona we ona wathoma wega miri no itu nicenjagia uri urathi ugikura maitho no more no ni waneirwo license koguo ndwagirwo gukorwo gitwara ngari koguo ni twagirirwo o mwaka matereva makaroragwo nginya gathimo nginya maitho herothi yake angikorwo ringi gaha gatagati-ini no wagire murimu wa kibaba ndwagirwo kuhutia ngari tondu murimu ucio gikunyita wi barabara na wi thibiti ri andu aria woraga ni ari angi matari na kina murimu ucio koguo mundu akineo license kana mundu uratwara ngari barabara-ini citu ni agirwo gukorwo mundu muthime mundu thomithitio science icio yes mundu uvundithitio tondu gutiri kindu kivata andu monaga tondu tutu nini accident ikani maundu maya andu matuani manene ni tutu peti urona na ugatwiria ukigathie ruti ukore sako itari na discipline ukore marathi makirumaga andu ngari-ini ugatwiria sako iyo mitino iria ikaga tondu discipline kindu gikorwo kivata muno ona wi gwaku nyumba ungiaga discipline gutiri hindi maundu makagira na barabara ni yendaga discipline iguru muno nikio ona micukio kari
ambire kuhe matereva macio uniform na ni kiugo uniform andu moragia uniform ri ireka atia na gutwara ngari no nyamu yo ni yacenjirie muno na mbica ya ndereva gwikirwo haria makanga makiingiria kindu na ikanga rigoka na certificate ya good conduct ati mundu ucio ndareka uhaini na mareke ngwire jamba iria ciari mikora mingi barabara tondu ndio ndari barabara ni cieherire aria mari mitu andu aria mokite kuruta wira ucio makioya wira wao na mitu yo mingi yacokire mwena wa boda boda tondu boda boda gutiri restriction cieho o mundu no agure boda boda utwarithie acio nio moire magithi makigura nduthi nio me barabara nikio rona nduthi ni kindu kia kwimenyererwo tondu nicio ikuite mikora mingi tatwira tondu wa riri ni wonaga kinya mundu ena ngari yake agutha mundu wa nduthi uga kabaka rugamire borithi ukaripoti na ni mutino munene muno mundu maria makuhanika hau wa mwe wao na ni mutino munene riri ringi hindi wa mugutha ni ungia muoya na ugitire muoyo ucio no wa ukugutha mundu ucio ure mundu ucio akwire hau na ndunora tondu ni ukwendaga kura wora tondu uramenya wakorwo hau ni andu acio ngari yaku igucinwo nawe ucoke uragwo na matiendaga kumenya kana niwe uma na mahitia as long as ni uhutanirie na boda boda iyo githeti culture njuru muno iyo ni culture ya kunina na ni njuru tondu onawe mwenyewe na bina ngoro ya undu ati ni wagutha mundu ucio na ni mari njogia mutwara thibitari na hone ukumutigania hau egukwira hau koguo culture ni yagirirwo yeherio na andu boda boda mamenyage ati ni kuri mawatho ma barabara ona mugika mutino ni hari watho uri urumagirirwo ni ndonire hari ugwati ngorete mundu uguthitwo barabara-ini ngikiuga ndi good samaritan no ngike uguo no ugakora kuria wathi thibitari ni uragio ciuri tahana ono tangigikuo umuthi watho uria wihona no nginya ucenjio ri ungikora mundu guthitwo ni ngari na ikora we ndungimwe mutware thibitari tondu wa mutwara Kenyatta riria waingira uguo kuonu uguo ngari yaku yambaga ikahingirwo ndirakwira iyo ngari ona no mitige Kenyatta iyo ugukorwo ti guteithio guteithagia riu urehagirwo na nginya mundu ni arona ngari yaku nginya na ndende ni mundu uguteithagia riu ukoraga andu marakwira nginya barabara andu magitigira kumateithia na hatiri ambulance ngetu kwi bururi uyu ambulance tishigitiro atutugio ati ni cia kuigana koguo we woka niwe wagirwo kuya andu acio kana kuya mundu ucio umutware thibitari nigetha ugitire muoyo ucio no umuthi uyu ni ukuga kaba muoyo ucio uthie handu hawikire mathina-ini koguo culture no nginya cenjie na ndiracenjia ati kuri ndereva iracenjia nginya kwi mathibitari-ini maya honge ciothe icenjie nigetha mundu uyu arehe murwaru maundu mothe ngari iri kuringa mundu twambe tuthaitire uyu twaragiririe maya mangi na niguo mundu uyu amurehire no riwo na mambaga wona wakinya ongoro nduri na mbia na niwe mutwarire ona mundu ucio ndangioyo egukwira hau umwiroreire tondu no nginya nigetha kandi ya berehwo wike atia ni twikirire mbeca muno gukira mioyo na mbeca no cioneke no muoyo wanehera ndugicoka ringi mundu anakua ona mungikatea ona mungicoka kurehe mbia hau mundu ucio akua ni akua koguo kiria twagirwo kugitira muno ni muoyo ucio ndugathie niguo tutige kurura mbeca tunginya mathibitari maitu tariwe mundu wakwirire ambulance atwarwo na ni ambulance mukuite atwarwo thibitari no korio no urariha hatire agatwarwo ringi no urariha nginya agikwira thiini wa ambulance iyo tondu ni twikirire mbeca na njira ikiru ni undu tari anga umundu ni uthirite tukiheria umundu tugeka maundu mangi no no rigwa nithio turanegena muno ati mundu ucio ni nyamu no ithui enyewe twatwikire nyamu gutiri kindu tuonaga kinene no gutiri kindu kibatata muoyo wa mundu tondu mundu gucoka anathie ni athie mundu ucio mutikamuona ringi ona mungikate kana muhuthire ki mutikamuona ringi koguo kindu kiria kia mbere andu ni magirirwo kuthomithio mamenye ati muoyo ni kindu kibata na twambiririe na aria me thirikari-ini nigetha mathondeke mawatho aria me parliament mathondeke mawatho magwitikiria andu magatwaraga andu thibitari handu ha mawatho maria meho umuthi umuthi ndigo kuhitha wi mundu mugi ndugakore mundu aringitwo boe tondu thina uria ugukuria thina waku hota kwambiriria kuma number plates indo ciaku ciothe
tondu na matina ginya ngari na mundu woya ri ona ndararia tondu ndareigua ona uri muguthu ona ndamenyaga ona ndangimenya no muringire tondu ni kiundu giukaga no riu ri no ginya ngari yaringa mundu ni ri science ciga mundu gutiri hindi ngiringa mundu agwe na akue ne yage gutiga dent andu ani magirirwo makaroraga ona ucio ri we waringa mundu ucio ri netikira kumwera mutware thibitari ri mutitige korwo i police case ura yagirire mutige kudetain ngari ya mundu ucio niguo ni Igaguriro ria gikaina kiine no ndagithie ndatigara moko-ini ma thibitari ri we wari na munyaka ndikura tondu ni uramenya wari na munyaka wahotire kura korona wanyitirwo hau uri ungionire na ukaga wiritwo no wa muringa nginya na jana pesha ni weru gukuruta bururi uri gukorwo na policy njega tondu ntui wega nginya insurance citu gutiri mundu iteithagia gutiri mundu iteithagia andu maturaga makinyagira besha kuri andu makuire na kuri andu maturaga makinyagira besha insurance na matire mona na insurance ndiagirwo gukorwo ikiri hariria andu makuire yagirwo gukorwo igigitira mioyo igakorwo ati hindi yo mundu ucio no ndu ucio thibitari oetwo tondu ima ngari-ini ndi koguo thibitari ni ramenya ati mundu ucio turi ngari-ini fulani insurance ni guturugamira nigetha tukamba kugitira muoyo ucio no wega ni tutaraga na ni watwirite ungikona handu hau nene igwa guteithia ri abe witness umwe uma hau ndugatware muguthwo we wika oya kinya witness muthie mumuhamike thibitari haya tuthie na mbere riu boda ri na ni wakiuga nikuo ukora wagicokeire ri tugwika atia uhoro wa boda ria riri ciria riega na ria umanire na mutongoria tutite muno wahurukire gwitwo Moi wa Kibaki na gicreate mieke ya mawira jamba citu ikigunika no ni urona mwerekero ria wacokire kuoyo ndi mwerekera utari mwega ndi ta kundu gukoragwo guthogothanite ni tandu makoragwo ni ta criminal gangs cikirio ku riu ndumenyaga na kuri andu very genuine mako haria magithukumira no ugagikora ni thoko ihana riu thoko ya kila aina mundu thomete ni mwana mugurira nduthi mundu regire githomo arenda riu guthukuma othe ni atukani thiini wa biashara ciothe thiini wa bururi ni kuri watho ungenda kuiga hoteli ni ri watho uria wagirwo kurumirira wali kwa herothi utware aruti akwa wira kwa herothi mothe andu othe makorwo mena marua nigetha witikirio wiya hoteli iyo ona media ni kuri mitaratara ire irumagirirwo nduthi tutire twikira mitaratara na ni hagirwo kugia na mitaratara miega ya wiro nigetha na kitu marute wira tondu thiini wa nduthi ici tutiagirwo kuga ati andu a nduthi tondu kuri andu genuinely me hau mararega ciana ciao marathomithia ciana ciao no riu mikora ni yaingirire na nikio ndaiga ni hagirwo kugia mitaratara na nini njugaga kaingi mutaratara wa mbere mundu wothe ugatwarithia boda ni ambe oke na certificate ya good conduct mikora ni twamba twamihe oke na certificate of good conduct nigetha good conduct yo ni otoria driver wa matatu ndangi niyo license ya gutwara matatu atathiete na certificate of good conduct ati ni history yakwa thiini wa bururi wa Kenya ndire mwikina tondu andu aingire wona magika acio mwemekaga maundu maya ti mundu wa guka kwambiriria acio ni andu mamenyerire mana nyitwo makarikio koguo mena record itakoragwo njega koguo nigetha tuhote kweheria andu aya license boda gutiri mundu wagirwo gutwara boda atari na license twina makiria ma boda milioni 4 ire irakuwa andu milioni 4 thiini wa bururi uyu icio ikire nyingi muno na ugitara boda milioni 4 that is an industry iyo ni industry ginya becha a whole industry becha ugitara tu maguta maria ma andu acio maranywa muthenya mugima icio ni becha irara ni bururi uyu he ona aria marika campaign makoma nikio wonaga boda ihuthagirwo handu hothe twiga ni turenda gwika campaign no nginya wone andu a boda turenda matukwiriria haha tondu wa numbers tondu na mbere ni nene 4 million ni nene na milioni ino ni ciana citu ni anake aitu acio raigwa milioni 4 me barabara anake amarakua 20-30 every day no nginya thirikari yo emikakati miritu muno ya gusave maisha manake
anake aya tukiambĩrĩria taru tukiambĩrĩria handa kwĩra atia gutiri hindi bururi uyu ungituika mwega tutangĩtikĩra kuoha mucibi ni mucibi tuyohete taxes ikaihura mina yothe maguta makagia goro no kuru no tuyumĩrĩrie guo tukinina mwaka umwe tukiuga eri bururi no korwo imwega na bado ona riu nitwagirirwo tuyohe mucibi ginya acio meyohe ati ukioya uria wothe roya nduthi agakorwo ena license license yo nigetha nengerwo agakorwo ena certificate ya good conduct boda boda cito ni ciagira magathomithio discipline iyo muno tondu maundu maria meho ni maundu ma ugwati muno koguo ni twagirirwo ona mathiko moyo umwe wao wakua ri wonaga uria makoma mahana ona ni ugwitigira tondu ihana jeciingi tondu andu milioni 4 ti gakurubu kanini ona kuri andu mevungio muthi na matingiririo ni andu milioni 4 niguo koguo andu milioni 4 ri ni andu mangituma uthi handu haraihu muno koguo na beno ni twagirirwo tumirore thirikari itu iturorere na beno ni tukoretwo ni tugeretie gutindika tukaiga atiriri kai license ici mbere ya mundu kuneo kai tuina national youth service kai national youth service itagitirania andu aya itondu ariri hau na ni besha na matutrainire maraida maya matwarwo national youth service matrainwo wega nigetha magie na mitugo varavara mavundithio science ni wale maimite NYS makoro matrainetwo wega na ni mari discipline iyo tu no tungenda national youth service itutrainire mundu akaheo license to neima national youth service na ni aheo marwa makuonania ati mundu ucio ni qualified mitino no turona varavara ne yathira wici uria turona varavara ne wathira tondu kwina wici utari mwega wa boda boda iyo kaga thimu kiaria na gathimu ona hindi tuonirio muthigari wa traffic akiaria na thimu riu gutire mundu tangiywo agikone mekuya muthigari wa traffic atigirwo akiaria na thimu riu ri ni athie atumia mena thina tondu macuragia iveti haha na mundu aroka anyitete kiveti na nduthi no ni tengerete matigaga matungumanio ona ni nyonete omwe unikite ginya guoko tondu ru atungumanio ni ndu wa force ile ya nduthi no ri tengerete ri ungi wakora ni guoko ni kwathi kwarutwo thibitari koguo no ginya kugie no ndu ugwikwo wa guteithiriria nake tondu twina bata nao muno tondu Kenya gutire na mawira na ucio ni wira umura urateithia handu hanene muno na ginya economy ya bururi igakura muno ni undu wa boda boda hindi ya covid niguo andu mamenyire boda boda no irute wira mwega na riu turie ri hatire ifurire manyitanitie othe utiga guko kuri atwarithia boda boda me Kisumu kuri mari Nyeri kuri mari Murang'a na Mombasa gutire ifuri mari anda ati ingithie jethe namba 002 negomenya eno ni nduthi yake arie guto ni tuthondekete kwari ginya association itwagirie kumatindika nigetha magie na association no ni undu wa corruption ile thini wa bururi uyu ri na mbeca iria ithukumagwo ni anake yari ugakora hindi no association ya thondekwo ri ugakora o aria mekuria NTSA ri ni manjia guthondeka ma association magetaga angi magathondeka ukigia tu association na ndungimenya riu no ni twari na association ciebangite wega muno na ni ciambiririo ugakorwo na nio maranyita andu o magika atia ni mari ginya na app yao ati we ukiingira nduthi o hena boko hinya igakuonia kaneno nduthi ni itu tondu muthi wakora nduthi pakitwo haria tatiga guthi wikarite tondu mikora yukaga yeima ikamenyo riu turenda kuiya agoka akaiga hau tetereire muthi na we ugoka keigirira hau uguthio nawe kuria marenda na kiria wina kio tunyo koguo nikio hathondeketwo undu ucio ati nigetha thiini wa sako yao haria maikarite nona matatu ni iri sako gutire matatu ingiingira thiini wa sako ino itari ya sako ino ni kumenyeka ino yoka gwikate haha nigetha nduthi ngiuke rugame hau ina mukora aya mehane mamenya ino ti uyu ti witu niki areka na egutiga tuthukiria na tiga guthukia mokaga na nduthi o makarugama hau maiyaga o acio ne nduthi ginya makamoraga tondu megwitwa ni customer agoka agathi ukaigwa mundu wa nduthi mathecagwo na guku thutha na tuhiyo koguo anake itu mari in a lot of danger aga gukua haria mutino-ini guku no maraiyo koguo no ginya undu mwega uvagwo na undu kuvagwo ni andu angi ukuvagwo ni thirikari ino itu yes
Asante. Tuthiete wega muno turenda kunyihanyihia ikuo na maundu maya ni gutwaririo rugi road safety. Thank you muno David. Ekearia na niguthoma messages ya tukiri nacio. Ngari tondu hari ngari ucemanagia nacio barai. Ukarigwa no ri. Ibatie itigwo nyumba irutanio ite irithagirio nguku kana ne ngari muthemba u ngari in terms of roads and shitago unroadworthy hau naho ha ngari reke tuge ngari ciothe ni ku depend na kwina watho wakoretwo gitindikwo ni thirikari ino irahitukire na urioho na ndirona tuthiete wega within wa public participation wa ngari ciothe ginya personal cars igathiaga inspection kurorwo tondu tariu Kenya wi mwitikiria kurehe ngari ya kuma miaka 8 kuma nja na ngari ya miaka 8 ni ngari nguru ni iyo ti ngari njeru na koguo ni ciagirwo coka Kenya ika inspector uria ngari ciagirire tondu Kenya inspection ile twina cio ni 19 na ci inspector ngari ya PSV na heavy commercial vehicle ngari ci nini itiroragwo no ni ciagirire kurorwo no ni hari undu kenda gukwirwo ati thiini wa research ile twikite ngari cikaga mitino ona ticio twitaga na road wothe nirio reta manyanga iria njeru biu ni undu ina ihenya na ina maundu mothe iria uraigua ona driver ni etigagira kuguru gutigacomokeri ni nya muno uigwe uragite andu athiaga ate kumenya kana ngari ni kurugama any time no iria rakinywa maguta ikarikia haria igakinywa icio waigua igikinywa maguta body ine inaga ona kona thiini wa research itu ni tuonete thiini wa barabara in 3 years miaka 3 mithiru othe na banene ni ngari ici tureta njeru icio nicio ciuragite andu na tugeka ungi tukona ati ni tunegenaga muno ni undu wa mabarabara no tukona barabara riria yathakara hindio ni andu makuaga ingi tomatira tondu ngari ni gugitengera na ni uramenya hatiri karimo gukora koguo nduri na waswasi ni gukinya maguta uri ukinyiririe bio ugacoka ugakora ngari ingi ni ya githukira hapo barabara na ndereba ni athie kuri mathia makionaga movie akona na gakiria haha iguru ka gathimu getagwo ga smart TV gaka kaha ni gathia ya haha mbere na ndereba na ni kuri ru thutha amathi meroreire thiini wa mawatho ma barabara ona kurira ngari ni witereva ni utiga thimu kwanza iyo ni hatia thiini wa mawatho ona guthiukiria ngari ucio ni undu hatia nene muno thiini wa mawatho ma barabara ndwagirirwo tondu wagirwo kurwo concentrate ogo ni weciria ni urenda kuria rugamia ngari ria urikie ogo ni urenda kwaria na thimu iga ngari parking warie tondu thimu yo no woe wone kiundu gigutishe uriganirwo ni andu kukuaga kana uhurirwo thimu uheo rivoti na ngari ni concentration when driver a concentrate tena vara ni kuona kindu giuka mwena no riria waga that concentration chances cia gwika mitino ni mingi muno na nikio ona tari mugithi cia nja thimu ndungiaria nayo gitwara ngari is prohibited Kenya maguthana ona kuonwo ati no soda rathi ukinyua ugikaga uguo you are not allowed thiu ikare handu nyue soda ciaku oe ngari wi fresh utware ngari yaku koguo tumitugo nikio ndakwira ni discipline is everything tutire na discipline barabara citu tutikoragwo na kindu twitaga discipline ona hanini urakora mundu agika mundu mothe ungi urakore guku na no ngari aratwara ukaigua andu maramuhurira honi agene thigara na tushoni ungi ono urakora ina tutu mutaru matereva matatu hindi tuire NTSA yari muthenya wa Christmas tugithie barabara tukuite alcohol na ndakwira ati uria tuonire mwari magegania tondu urakora driver atwarite matatu ona thi maraiga ihi tutiretikia ni maregire tondu driver niwe wa moya kuma Nairobi no akiuga akinye banana ena kanyamo rathi akinyuaga honore cia ni tumai gagicokagio hathi na ni njohi riu inyuagirwo nginya ngari tamenya ti wega umwimire uguo ngari ni erwa kinyethi ona ndangiukira
tutikire kuraihu muno tungigakinya uigiririki tondu wa riri tutire kuraihu reke mawira marutwo uria magirire o mundu arute wira wake angikorwo ni NTSA ni maremwo ni wira ni tutige kumaiga hau ni mathie ni mihire ruhonge ru ni tuona tukari twa green tuthaka muno twandikitwe NTSA yetagwo NTSA umuthi NTSA yatwikire kindu gitari bata na tukiruira NTSA ni gethe fomu ari Kenya njui liria twari na mundu wetagwo Kenya njui DG etagwo Menya ndakwira maundu ni macenjirie na NTSA ono kaigwa ono kinywa njohi andu makinywa njohi kaigwa mararia twimenyerere NTSA ndikaumire barabara irari utiriega kau niko kaundu karia kagirire no riria wona ruhonge ruothe rwa gutik rwa authority yatwikira nyitanira na andu aria magirwo gukorwo makimarora muthako cio koragwo kinyite muico koguo nikio urona barabara citu muthi mathaa motuku riski ukoragwo ni muriu na matiranywa njohi makimaka koguo kunina maundu maya ni undu muthu muno kai micukie kiri atia nari mundu kiumbe na no gukokire na gutiri watho micukie naguo tugaga mawatho ma micukie no gutiri watho micukie ukire naguo mawatho maya mothe mari ho ndwari katiba wekire atia mawatho maya mothe mari ho ndathondekire katiba njeru bwana micukie acha kana mawatho make atia githondeka meru acha gutiri parliament yathire guthondeka mawatho meru acha ekire atia because it was ni mawatho maria methire ni morenda marumirirwo o to ria waiguire aiga ruini rwagirirwo guthera ni mawatho rwagirwo ni mawatho tutenda kurumirira koguo mawatho twina makuigana policies twina cia kuigana riu tutirenda gutinda tukiganirwo horo wa policy irekirwo andu mafainwo mbeca ici tutikwenda policy iria cieho ni irumirirwo mawatho ni marumirirwo angikorwo ni NTSA ni aremwo ni wira NTSA yaremwo ni wira as a body ni aria meko marutwo twikire andu angi twina andu aingi muno marenda mawira maheo mawira tuguthi tucemanie na andu ega metikira kuruta wira andu mena ungai thiini wao na ni mekuhota gututeithiriria gutwehereria mitino ino ibarabara na andu mari na umundu tondu ucio niguo uraga muno yes ugaikora kwina maundu marekeka matari mega hari mutino rahanikite kuria Londiani ni ukuwona na ni mundu angane wathiriria andu mutino ucio ahanika tondu ni ngari yathire ihatete aria mendagiria andu amiariro na gugituika andu acio ni ma compensate maheo mbeca ri no ndeiguire mbeca ni ciyo aria marama compensate ni maria bia muciari wa mundu cituraga iriago icio ni njega ciokire in the media no gwenda gukwira atiriri andu manarihwo ni insurance na mbeca citie cia makinyira angikorwo wikiru thiini wa bururi wa Kenya andu aria meho manyitite na njira itari njega ni mbeca itiratutwara handu hega uroya mbeca cia muciari urakuire ciana icio ikaga guthoma ucio mutino na mutino ucio hari na maundu maingi muno tondu tariu ngari irekire mutino ucio imite bururi yes getirera kiu na Rwanda ngari iyo Rwanda wa mirora ndiakiriti gutire handu yakiririe cigiste tondu ni yarumagirira watho no riria yakinyire Kenya makiruta governor tondu Kenya gutire watho magiuka makihata andu ria makihatire andu ni makuire aria nao matigwo marore andu cio ni matwika ginya mariho gutire wonire ona 10 mbeca ni ciathie na tiria mbere kwina ngari yoragire andu ya borithi kiona mutino na igikua insurance ikire haborithi acio mbeca ciarigo no wakiri umwe cigikirwo muhuko mawatho no nginya macenjie uria tuigire ati mbeca cia mundu urarihwo no nginya igere kwi waki one mutino tu wakiri wonete mutino mawatho no nginya macenjie nigetha bururi uikare barire na particularly mawatho ma barabara ni marenda kurorwo wega ari mundu uheaga mataro guo tukiarie ajeje mbeca ona no ukire uria othe ungihota no cia andu atatu ndukari kijira cia muthini cia murimo na cia giku bible-ini na cia mwana wa ndigwa na cia mwana wa ndigwa ndukana hutani na indo icio tondu ni kindu kiri mugiro ni kindu kiri mitino reke ngwire muria itu aria mararia no ndukariganirwo wina ciana cikagera o hau
tondu Ngai gutiri hindi agakurekera kwi mbeca utagirwo kuhutia na ni ndirenda kuga wega njuge we Ngai akurathima waheo wira nigetha utigirire andu matirakua barabara wina munyaka muno gukorwo Ngai akuhete wira ucio ruta wira uria wagirirwo kuruta tondu we na mundu uria nyonaga andu matengerete muno i terrorist mundu uyu we uhete bomu okiorage andu ugakora no mamwitigirite muno we uroya mbeca icio wi murugo kira terrorist ucio tondu o uria terrorist arathi kuraga andu noguo we uroraga andu koguo reke tutige kuoya mbeca tari everything reke itue mioyo ya andu tari kindu kina bata gukirambia niguo asante sana ndero gugeithia muno ni wa iguru san yarekira horo cio mukonde we ni athiete mabururi ma nanja rauga uguo rauga ni ma tukiringithania Kenya na mabururi mangi ithui hari handu tubatie gukorwo turegeretie na tubatie gwika uguo thengio muno wa iguru san na najira ni urashira wega muno makiria na speed over speed tare tugeka ithabu ringi twire tondu we wi thiini haria ni ukuhota ri hari mahitia macio mothe nere kwi iguru nere kwirehaga ikuo muno ni thimo ni over speed ni kwa makfara ni wa johi kana ni kitu ngiria nkugu tare ndakwira atiriri it is it is 60% ya mitunira ithini wa barabara vitu ni speeding ni hienya arafu magi madereva ni kunyuite mundu wikite uma careful makoya 40%. Koguo over speeding ni 60%. Tungihota ku reduce this 60% tumieherie ikushia varavara no shipugwe handu haraihu muno handu haraihu tondu na ria micukio-kire ndathire guthomithia andu a personal kana ki no speed ya ndire nayo speed peke yake na ikireduce ikuo all of a sudden koguo tungiamba ku deal na speed na rero iba atalamu maigite ngari ya gukua mirigo ni thie na speed ya 80 ni moy make you na ya gukua andu ikiheo speed ya 80 na ndikanakirie nigeta kaundu kangikika driver arikie maguta agikorwo ngari ni guthi kuhutia kindu ikuhutia 60 70 na 60 70 no tuhote go save andu aingi muno no ngari no igihutia igana ihutagie 120 riria ario nondu arekie igukorwo igana ndakwira hau go save andu aria me thiini tondu ndukanariganirwo momentum ni ukiuria thiaga wi ngari ni irathi igana nginya mwire waku we speed ya igana koguo kindu kingiuka kirugamie o rimwe ngari ni we gukuite mwire waku uguthie na speed yo ya igana na speed ya igana ni yagirirwo yume na giti we hamwe na giti imutware nja koguo ni twagirirwo kumenya twagirirwo korora muno koguo tutikarorage speed ati no muthiire wa ngari onayo kamenyaga we speed niyo we speed yo urona ngari we thiete iwe gukuite ogoro 120 ona we speed yaku ni 120 ungeigwo hau uguthi na speed ya 120 koguo ingirugamio hanini speed yo ugukorwo urio nayo neyo ona utari uraguthwo ni kindu impact ile gugwika igukorwo haraganitie ignorance ona twinayo onaga ngari cio ciekiritwo ire muhiano kerwo speed kills ugeciria nitagutisho ati nitagutisho cigagwo ku itisho no ngari yo yari ya mundu na ni yari ngure iyo wonaga igitwa hau na ni yoragire koguo oneyo winayo no ikurage anytime koguo korona uthiga speed kega ndukaga gukinya ona mundu tengerete igana no ngiathiite ite ona ngithio mukore haria muguthiaga gucemania mukinywa cuba ndangikorwa ninite cuba koguo ni wega tuge tweherie speed na speed tutige kororo ngari nene ona ici turatwara nini ni tugerie guthie na speed ira yagirire ni tutige guthie speed ya iguru muno tondu speed ya iguru ona ungigicemania na mundu akihituka na we speed njega ni ukuhota kumukinyira break ona ngitio muringe impact dikoragwo inene no we speed ugikai ukinye break koguo ni tugerie ku reduce speed na hatiagaga ungikathikiriria wega ni ito ni kaundu ndwiritie ngona hendiria andu makoma makiheanaga aria the survivors aria maratigarire ange magikuite augaga ni nderefora speed ya iguru ati na ni hakorirwo mundu umwe wari githurai akiuga nyihanyihie akiugiririo ni andu magithia thia angi nderefa kirwa nyihanyihie gutiagaga ito na resource tatu ukarigwo
andu angiko ni marona kari ki tondu nima ona ni ndanekora tene hindi ukuhana ta wauga kaundu ukarorwo uru etari we tawehia ikuga ngari ino twara pereka pole pole ni watu umebeba ugakirwo kama ushuka upande yako no ni njiraga mundu atiriri ndaguthaitha tiga kuka kuheana story uria ngari we gutengeraga tondu no ikorwo we ona ndukwaria ni gukua ngari yo ni kuriho rihire in first place ngari yo niwe ikuwite ni umane ngirie mbeca uneanaga mbeca ciake akurute kuma point ino agukinyie point ino no mugiuka ona kavaume ona kavotie mbeca icio tondu mutino wonekana ogoro ni handu kurihite 200 na gukwira wega uthikiririe ungiunika guoko muthenya wo muthi uthie thibitari guoko kuu nigetha kuhone ukuhuthira ni ukuhuthira 100 ria ite shithire guoko kuu gwaku guthondeka angikorwo no unika kuguru woige 300 kando tondu githe kuona ndagitari uritagio ngiri na ni kumuona nigetha ukiarore mahindi macio kana nginya ni manyitire icio mbeca ni ciathie ungihitia uhutio mutwe ngai aguteithie ure muoyo wahutio mugongo tugutura tugutindikana na wheelchair wi boga wagikira niki ati tondu mundu ucio ni aratengene kana andu angi ni mekunegena mere ngari na ungiririkana hindi ya micuki andu ni makinyire handu make understand na andu enyewe ni omeraga dereva simamisha iyo ngari dereva ucio gutiri undu angi kabikite hindi omwe ngari-ini ona mwamurekeria kana kamundu kamwe gacauti yare na mundu uri urakwira ona ringi ni aria maigagwo meseti ya guseti nigetha wone kwi mundu acio no meko akoihuria ngari ucio ni ukuigwa wewe wacha kutugwa bia riu ri ugeciria ni andu othe meti andu othe andu aingire maragu support ugano twaigacha rugamia ngari nyume na andu aingi magikuma ona uga shuka wewe wacha ni shuke ndirenda gukwira ngari yo kuona andu aingi makiuma tondu aingi wonaga makuwitwo ngari-ini yo makoragwo aseti agwikira namba nigetha ngari yonekana ina andu so ni wega mundu akeyaria tondu mutino wonekana niwe watigirwo mathina macio mo na umuthi uria bururi uyu witu uhana tutagathondeka policies cia insurance we have a problem mutino woneka niwe na family yaku ni nyumu atigirwo murigo ucio wothe dereva ucio na ikanga riu itigoka ukorora thibitari mwene ngari iyo ndagakorora agacugurikira ngari yake survivors aingi wigwa mari matereva kana ikanga nikura moraga yes uria wahona aumagiria kumeria we watigwo hau uture na andu anyu makiritaga nawe mugunda wa mucii mwendie ng'ombe ci mucii mburi mwendie uguthinia mucii mugima kana ume na maukuma ona ucererwo piu kuri uguthiaga ona cererwo piu no urikinya kana ona wage no uture muoyo hau ni hafata ni majukumu ni twakiona ni citu ithuothe majukumu ni yetu sisi wote megithi na ndakuonete hindi wa muno hindi no kwari na mendekithia ngari gukua tukone kuririkana hindi no bathi cia guthie especially Mombasa ciakoragwo na mitino muno tukiona ni matereba uko ni maranoga long distance na maundu macio ni ndonirio kiaria muno gwathire atia ni gwacokereire thabari cio tuko ni twacokirie thabari cio tuko na tuge thima riu ni ndirona ni manjitie gucenjia ni twaigite ngari ikoragwo na ndereva igiri na tukiuga ti ndereva uraikara giti-ini kia ngari akuwitwo tondu agukorwo ari munogu ni ndereva uramenyeka ngari no handu fulani mutito wa day ogo ni mutito wa day no ti ndereva imire Mombasa ate ikarite haha mbere ate ni uri uka gucenjia ngari ucio ndaratuteithia turendo ngoro ni mutito wa day ndereva gakorwe hau ngari igoka kaneana ndereva ungi akoya tondu wakoraga ndereva ni tondu wa wendi besha wakora andu ni aingi ithani riega ona ndekwenda mwene ngari ndekwenda kumenya ni kiruha oya andu acio matengerie na mundu ni mundu gutiri mundu utanogaga na gutiri mundu ngiruta wira ta macini na torongiuka ona ungigeria kurega tugaga ni maundu natural na woka ne woka koguo gakora mitino mingi ni ikikaga ni undu wa maundu macio
na ni twariririo horo na tukiuthondeka na ungitwiria muno mitino yo tukune yo kire githira ya ngari ici nene no ri ungirora mathaa maria ngari iroraga andu ungirora wega ni gugiuka gukia kuma thaa 10 thinacara hindi yo ni kuigua ngari icio nene niguo ciekaga mitino uguo ni hagirwo gwikwo nema yes nema na meragwo mari emira wikare uri alati atiri oro alati atiri wewe githiriria mahuti no ni tuthiete handu makinya maria tutacukitie ni mega ni twerekeire handu. Morning, I know of a victim of an accident along Thika Superhighway, and apparently the perpetrator was a lawyer. Immediately after the accident, he walked out of the vehicle towards the victim's vehicle and told him, "You can take me nowhere. I'm a lawyer." Yes. Minutes later, a traffic police along the Thika Road, ageuka mwafitha wa borithi na uria ekire, he walked towards the Mercedes and immediately they started smiling at the driver. Riu ucio wakiri twanona maundu ta maya makihanika ona kinya andu anene makauga makambia kuhura thimu na niyo mena mahitia akauga he is who plus who is 1 plus a na ndangikihuteka. Reke ngwire watho wa barabara ndukwenda kurora ati we wiu tondu ria woraga andu nduroraga kana wi ndagitari kana wi wakiri kana wi ki watho wa barabara muthe arumirire ono uri utathire cukuru no nginya arumirire watho wa barabara na iyo niyo twitaga impunity. We ni we menya position yaku ukamihũthĩra uru kuri andu aria matari na position iria winayo tondu ni wamenya we ni uhitirie no ni uramenya position iria winayo position iyo ndwairwo ni Ngai ya ku intimidate andu ni ya guteithĩrĩria andu nigetha matige gukorwo makiingira mathina-ini maria mari menamo. Wewe wakiri agirwo gukorwo agiteithĩrĩria andu nigetha mamenye mawatho no ucio no wakiri twagirwo kuga ucio ni acio ndimetaga terrorist tondu ucio ni mundu ungiuraga tondu ni arenda kuonania power yake twanona ingi nginya na ma MP agoka karinga ngari ya mundu ukona aimite we ni uidiu wamenya wi twi barabara gutiri no kana no ati nigetho menye ena pistol ati waria nie gwikondu no kariganirwo riria wuingirire barabara watwika raiga wa kawaida ona we ngena mutino ukugaragara hau guo ciume hau na micinga yaku kuria twanona ni aigana twanona magaragarite na magakua ni makiuragwo ni barabara kai tutari na gavana uragirwo ni barabara warwa ni thina tuirio barabara koguo ni tuonete andu aingi magikua koguo barabara ni tige kurehwo position mutino anga nduracagura haha mutino ndui kavira koguo niguo tugaga mutino ndugaga ati ndacagura nguthi mwena wa central na mutino ndui we wiu either wi ndagitari kana wi mundu wa kuhata mutino ni mutino watu akumira koguo rekei twimenyerere tondu barabara ici ni citu tutige kuonania authority citu twike uria kwagiriire na Ngai ni eguturathima. Amen. Asante sana ndero ngugeithie muno ni mutwa muniu arugari mitambo-ini ni wacira wega ni mabare no yothe ni itu ngeithiria jambe yo ni muracira wega Muthoni. Asante sana tukenete muno rucini rwa umuthi na ni thengio tutire na ndagika nyingi ici ndenda tuko tukiariria matereba tuko tukiariria honge ici tondu ni honge nyingi muno uigiririki wa barabara ikoro iri honge nyingi no riu igakioneka onayo ni ta mwaro rekagirio kirio we ni kuri andu aingi mukiaragia no kai kwario horo wa mana no ngerenwa turakwira onawe tugakiona tari kiarie wagitigiirwo mwena ucio koguo ni kuri andu aingi muno mangiariririo na tukahura bare no ithuothe no ni twakena na ni wauga wega muno ati andu makahuthira kanya uru kariohetwo ni Ngai ni atunyokithagia mundu urari wakiri ugatwika kindu hatari na twana mona koguo kanyona ko waheo ni Ngai tiga ukahuthira ga ku intimidate andu mimi ni journalist ndio tuga tunajuana nyingi kana ukeigithiaga kamera ati nigetha angethaka kungio kodwa thake nawe ri amenye wi no akorwo mohoro-ini ni kwendia guoya na ni wewe na mahitia hapana tutigakorwo uguo ti wega kanya ni gaku mundu gwitwo David Kiarie tukirikiriria thengio muno nie kwamba kwariria dereva uri twaraga ngari we urakua andu o nawe urikua mwenyewe tafadhali
bagirire ni wi mawatho ma barabara twarithia ngari yaku wega tiga guthie speed tiga kuhuthira indo ucoke uhuthire ngari no ikurage ni nyenda kwira matereva ngari ni njuru gukira AK47 AK47 you aim to kill but a vehicle egukuraga ginya we umenyitete koguo ni wega kwimenyagirira ngari riri uratwara ukamenya ni ngai ukuhete mukico korwo nyitete steering yo na ni wagiri uigiririki wa andu aria angi marahuthira barabara coke njeririe muthii kana mundu wothe urathikiriria tafadhali ni kuri mawatho ma barabara reke turumirire mawatho nduka nduratora ngari ukuhiririe barabara citu ndaguthaitha ongoro ni handu wakora hena ndaraca wakirwo ya gukira please onongoro ni handu guthi haraihu ona kavothi handu hau haraihu no ukinyire ciana ciaku na andu anyu na ni ngoda kwariria muthiga gicio 50 uroya mundu angikua ni undu wacio ni ikaffect ciana ciaku na ni ngoda kwariria andu aria mahetwo ruhonge runene muno rwa NTSA ndimere ruhonge ruru ni turumurikite na inyu muraruta kuwira thiini road safety ehitite ni mukuinuka inyuothe tondu mutiraruta wira taibira wanyu tondu ni ngai amuhete nigetha muthukumire ciana cianyu no mumenye wira uria muhetwo kana uria ngai amuhete ni wagutigirira maica ni wa marora ngikoni ukore mukoro macio ri ukorwo wi hariirie kuinuka ukarime thank you muno na NTSA ni National Transport Authority yes. Safety Authority kana yes ni wiri ugamirire muthe uraigwa tukigweta na ni yagirirwo aria mandikitwo meyurie niki mekire aria mari mbere tondu ni mahotete ri oniki makorire makiona nikiega kuria makiriganirwo tondu mundu oka oya wira endaga ageka wega gu TSA ni ekite wega muno ya fomu gutire mundu to ikenya na gutire mundu ngirega ni masevire mio mingi muno inywe muoire ma ofici ma aria meherari likenya juni athire no kuri mundu wahirwo wira ucio DG ni athire we wikarire giti kiu uhetwo ni ngai kiu tigite giaku uhetwo ni ngai gugucagura ukorwo wi wiki unengeretwo giti kiu ri there was a purpose and it is to save lives make sure Kenya muturire wao ni mwega ruta wira ucio uria wagiriire na mwaruta wira ucio uria wagiriire mukagia na kirathimo kuma kwi ngai na nginya ciana cianyu igakoragwo ciendathime yes amen ni weka wega ni kurikiriria wega muno oga kau ni kanya tuko tuhetwo ni ngai iyo nawe kau hetwo ni ngai ona ni gakari ni ngai ukohe ati kanu gaka kangehitithia kamwe gatutu ndina kiuria gacokia na ni wega muno twakena muno mundu gwitwo David Kiarie na wira urutaga na passion ni thank you ni rutaga na passion ni ndari victim ni ndana garagara na ngari koguo ni njui ati ni ngai wanjokirie koguo ni njiraga mundu uyu ndukende gukorera haria turi niguo pole sana maite mari mau ni nyendaga kwira andu atiriri ni mutino yes nyendaga kwira andu atiriri riria urokira rucini ugatengera ugathi kioro ugeka atari ni uriganagirwo gucokeria ngai ngatho kuguru kugwa gutwara kungiherio hanini niguo ungimenya ati no withugumire hau guoko kuu wina kuo kungihera niguo ungimenya ati uricaragia andu makwegea kuria no thiaga woete ukaria reke tucokerie ngai ngatho ni kiria tuhete na tukimenyerera niguo yes na mutino cio ri ni mahitia wonire mangiagiririkire ni kiwaragia ndari munini muno na mundu uria waringire ngari ria yari maifadha ari muri umwe na uria mbeca ihuthikaga orocio kiurira no githie no wikaga undu ukoiga ndugienda mundu ungi agere haria we ugerete koguo riria ngoragwo ngimwariria ni ndukagere haria ngerete tondu ngigera haria ngerete maundu no macenjie na ti mahitia ma imagine riu yes noguo niguo twikaga andu ni twiciragia ni tukona umundu seriously na umundu ni uthirite muno twina ndagika imwe turikie no ni tukona umundu ni tucayanire ni turendia mio ni tukorokire muno ni tuthianire ni tumitwo ni umundu maundu mamwe tureka ni tuigire mbeca haha twaciga muno wewe ugurire matatu ni urendethie squad 20 muthenya umwe uratindika driver tore na mbeca ciaku ni ciganire woi tutiganire ni kiria ngai atuhete
tondu o ugo ramutindika eguthiurage andu ngari yo yakuithire maundu mothe ni mathuka nima na kwiyenda guku ri gukanagia na kwaga kuririkana ati ni kuri njiaro uratiga thutha na ngai ugakinya ruciaro rwa kana na icio ni ciana ciaku ndukacitigire mathina maundu mamwe twikaga macaithagia andu ni kaba tukaririkanaga hau na ni thengio ro ringi ngai agikurathime muno thii na mbere na gutungatira muingi especially kuigithia uigiririki barabara-ini no tugwethana ni tukwariria ni ndereti uma njarie na ni tukumiaramia muno ni tondu technology nayo ni yukite kuri mendekithio meru BRT ona tutinakihutie kwina kundu kuingi muno tutahutitie tutinahutia kuingi kinya technology maundu magutona thogora mothe ni tukaririria hindi yengi no twakwendithĩria mahinda mega na hu niho tugwikirira gaturumo ikereka ria muthia tabarĩra ya Igaguriro tuma na mundu retwo David Kiarie wa Road Safety Association ino association ni ingiragwo riu ni members aria makona twina members aingi no muno tukoragwo members aitu ni corporate muno mavengi kiru tunyitanagira tondu ni arutia wa wira makoragwo magithi kuona mitini weo koguo tukoragwo tukigeria uria tukurunga na association hiyo niyo afomire NTSA for your information twonithio twaruire ginya gukifomo NTSA kugwira witu ni tutigirire ti tugie mawira macio ni andu angi mone mawira no na metikire guturutira ni wira rutwo na njira yagiriire murakiruta wira mwega asante sana ni nani njetago Muthoni wa Wambugu Nyarari twerwo atiriri kanya karia uri nako ukaririkanaga ni ngai ukwihokeire ni andu aingi muno mangikarira gite giki na mari Maria wega kinya kungira no ngaririkana ni ngai unjihokeire koguo hari uri ukaririkana goguo na tukona umundu icio nicio ciugo cia David Kiarie wa Road Safety Association tukoragiria horo wige uigiririki mabarabara-ini tukona na muthenya wa rucio umutheri wa keri rucio tucemania ri muthenya wa Wednesday na ino ni tabarĩra Igaguriro guku ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema ngai wa mwamurathime inyuothe twaraniria rucini rwa umuthi mwakorwo hau mwandika ndumĩrĩri tuthikĩrĩria ngai amurathime ni tukiona ni muthenya wa rucio tidai thayo na njokere kanya karia winako ni ngai ukuhete na ni akwihokeire tidai thayo bye bye. Amen.